wiki ndona ta mundu anagena ugo social media ate muka ke rara kuire ginya irio adele mundu ni agukua tondu riu muka ke rara aguire ginya irio mundu ni agukua na gitumiki okuwe ri uria mundu haria makinyite na uria maikaire ri na wacoka kwanyu Murang'a. Yes. Kana wacoka kwanyu kuria gwitagwo Kabiti. Ni niguo wacoka. Kana Kiambu. Yes. Haria twitaga Limuru. Ni kurorora kuma Zimamani. Wagetha mkindu gitagwo ngari ya gukuira indo. Na ni makuaga by the way. Na nigucoka wacoka thima arigu ni namba nini muno icoka kwao. Thiko ici ndona ukoraga ringi mundu okoro ni tugera ikaraga area ya Kahawa. Yes. Ringi athiaga agetha kanyumba mwena wa Kasarani kuria Mwiki. Ni gwethaga. Agetha kanyumba gaikaraga ri mwena ucio. Na nikiona ni magua nginya fridge. Tondu fridge ndungikiambatia kwanyu na gutire thitima. Kana kaithia ona kuri mahithagia. Mundu aje kaithia kwa sister yake. Ne koithia ne agua indo. No ni uyu ri. Waraguire nginya nyama. Ndana fridge. Ndana tiga. Nikirotige oneno ndiko mutigira. Ndana tiga. Ndi kurugira. Twathi kura turara ndi twamba guthi kuruga eno. Ne turamba kuruga. Yes. Na kaingĩ ũkoraga tondu ringi wina kuri na relation yo guku kiria ari guku Nairobi ri. Ũkoraga mundu ucio na rĩrĩa tua guthii ri. Ringi ona ni kuri matakuaga indo icio nyingi na no ni kuri namba ingi nawe kuaga indo uria kwagwo gukuo. Kindu giothe ate nyumba gutire kindu kingitigwo. Atigaga nguo ciaku. Yes. Agatiga nguo ciaku. No ni kuri ara maramenya ni maracoka ri. Ara maramenya ni maracoka. Ni kwamba gukweherera. Ni mweherere. Ucio ni ukora by the way ora akua irio peke yake. Ni athie na irio. No ni kuri ari mahenga gwakoraga etha nginya ngari ya kumukuira indo. Tari guthama by the way na ukonaga yua neighbors matire na rou. Asa tondu ni guthama. Ona kiateka ndari na rou. Yes. Tondu mutumia na niwe wikuo. Ona kiateka ngoro mukuithagia indo. Ona kera kana kera kiateka njethera na keri. Agetherwa na keri. Fridge yaku igekirwo ngari iguru. Water dispenser karigo hau. TV akambura. Akameikia haria. Wardrobe ni agakua. Agakucoka agakua itanda. Ikohoranio. Na wewe rothio ko hau. Akohora itanda na nyamu ici ciohoraga. Agutigeria gitanda kia mwana. Yes. Oria kaiga agerwo ni kinde gikugirwo itingeiganira ngari. Yes. Na indo macoka ru ageka atia. Wana auga kina mutikambe ukua kina mutikambe kuruta. Yes. He ngari yo kahurenge ni karori. Ni guthi arathi. Agua fridge yaku ya 70,000. Ekira ng'ong'o. Acoka akua indo ciaku ciothe nginya TV. Ya 70,000. Ewaringa ng'ong'o. Agatha mazima marita magagathi haria Hunters. Yes. Agambiriria maica weru. Na agakorwo oenda gacoka ku. Ni na indo ciaku. Na indo ciaku. Agathie nacio by the way. We oka hwaini ugoka ngwangwite. We nyithithia tucoi twaku twiri. Ugakora thitima tijaki. Wakora thitima tijakie. Wahingũra kaigua na kũrĩa roko kĩgamba ko ũkarigua atĩrĩrĩ karĩ kĩrathiĩ na mbere. Thitima tijakia ũgaikia guoko. Waikia guoko kanyamu kana harĩa thĩinĩ ũkaigua ona ti kũhinge. Ũkahingũra. Wahingũra rĩu ũgakia thitima ĩgakana. Gwakana kana nĩ akuire balbu. No akuire balbu kwĩ makuaga nginya balbu. Nĩ akuire nginya balbu. Akuire nginya balbu. Thitima ndĩrakana. Ũkahinya ũkarigwo nĩ kĩtaraka. Ũkarigwo nĩ kĩtaraka na ũkaruta thimũ. Igono rato goga. Ukaruta thimo. Wathi ara hatosi. Ukamurika ku. Ukona juru nginya biza yaku ni ajururirie. Ayo athiria gucina. Aruta biza tira frame. Ando yake ndeke ka frame kega mwena yake hau. Era ka frame kega. Aruta biza cina athina frame. Ni athire na indo athire gwithondekera mbere. Wahora thima yake. Ni akubrokete. Kiateka na agaikuruka. Akoria Baba Devi unafanya nini hapa? Na tunauliza nafanya nini kwangu wewe? Nauliza wewe watu walitoa vitu kwangu kama uko wapi? Ukamwela akakwela simulihama. Kwani umesahau mlihama? Simulihama. Nani alihama? Nani amehama? Nauliza nani amehama? Si nani, si Mama Davis amekuja akachukua vijana wawili wakateremsha vitu, si wameenda. Kwani wewe hujui ameenda wapi?
Na alikwambia anahamia wapi? Hakusema. Na ilikuwa masaa ngapi sasa hiyo? Na maita maige ko ne wire kuri arathamira ndaugaga ku. Aca. Ndoi ona maita maige ne hinya muno aume Zimmerman. Tigani ndo wacia na thukuru aume Zimmerman athie mwiki. Niguo. Maita maige igua aume Zimmerman athie kino. Ati kundu aramenya ni offside hariwe. Na agatigera kiatika atiriri. Ona ithu turathamira Zimmerman na haha kianda. Ni ho marathi. Ni turonire nyumba nene ya 3 bedroom. Ndio athie kino. Kuma Zimmerman wewe iloka thita akora nyumba gitanda thigetie kigereirwo nguo ciaku nikio kigereirwo tondu nginya akuite indo ciku cio nginya hanga ni akuire ndanatigia akuite akagua nginya ndawa ya thigiriri mukoragwo na Egaragwo ku nyumba. Wo nyumba yo. Ni akuite. Yes. Etagwo 7 anga ndui. Amebeba mpaka hiyo. Yes. Na hanga zote amebeba. Na agacoka agakua mirigiti. Yothe ni akuire. Na agakua mukondoro. Yes. Woriri. Uriria murakomaga nake ri. Ucio niguo ahorithirie na mbemwe. Na gikondoro giaku orthopedic. Gitagwo orthopedic. Orthopedic. Akiote griko na ike. Orthopedic ni akuire. Nagua aguthigeria riri aguthigeria urire karire kamwe ga ciana kau ni kwa guthigeria ga 3/6 na kamukondoro kala ka blue ndanatiga kamukondoro tare ko digo ikomako ndanatiga mukondoro ana ciana igere ndanatiga yes agwethe nginya kamukondoro riu agutige nguo ciaku cie migamba-ini yoriri ewe tondu wi mundu mwega ugageria kumuhurira ukaigua na kuprokete ri thimo ndirathie thuru ri ugeka marau mana ihenya ukona ona nduri mundu gutinda ukihurira hindi ni kiria gutiri kindu kiruge ku thani ciothe iria akuite nginya thaburia ni akuite nginya kameko gutiri kindu atigitie ku gutiri nginya meko ni akuite na riko ugurite ku ni athire nario ria 35 izagwo Fobana Fobana ni akuite yothe ni hehengire akua mitungi ya gasi na akua nginya meko ni athiite nacio gutiri kindu atigitie ku sindiki-ini ri ugakora mikuro ya ngima na giko kia authigeire ugathambia sindiki ni ndororora ku na toci ya thimu ndoro gutire balbone mwetigarite Totie palpole mwetigarite ugeciria undu uria mwega ri undu uria mwega riu tondu ni wanginya wi bedroom yaku ri no kona makuo maku mothe hau niho mari ri we ukeigirira nguo-ini icio ciaku iguru ati nugacovu maundu macio mangi gwakia tondu ngihurira aciari ake no menya nguithe nginya manuthu maku ni kuri andu oru magin base manuthu matigarite ni akuire itingia ni akuite onake mukiro uri ungi wake no ri she's enjoying life na matingia macio maku akurare sawa mokire ni marutanirie indo ni marutanire indo no mativangite ikambia kubanga wega rucio no itana no cio ciohirwo itana ni ciohirwo no box ile yuma na manuthu ri iyo ni aramenya hawega riu na nyama ira megukuite kuma kuria ni mareka atia mararuga athamite gathama nginya muiritu wa wira mena kuu ni athiu ciana yake menya rucio itirakiroka thukuru ciana itiraroka thukuru moraga maita maingi cia thukuru ciehinge nigetha agathamia nigetha agathie gwethera ciana thukuru na kuu agathamia we ukeigirira kiria-ini migamba-ini ukeigira migamba-ini iguru wa nguo ciaku ukehumbira magoti baku ugakoma ugakia ukarara ukigunwo ni yo rucio ukoya bearing ukoya bearing wambe urire nyina kana ithe wambe urire andu ake matire gwaku ukerwo na ona mucie mationekete na matiaritio na matiugite matiugite ukahurira mamu wanyu wakimwira riu ri nyina wa Devi ri ndari guku na ni arakuire indo ciothe ni ta guthia arathire na riu ni ta mundu thiete ataracoka mamu wanyu akora ta kireke ndimugerie na thimu ukamba kurenga mamu wanyu akora ona yake ndirathie ndiraingira ahingite akahinga nginya mamu wanyu ahingite andu anyu othe na mabrokete na ne mothiu
ne mothiu yes na kiria gitumite athie tu kiria gitumite athie no beso ura tuite msamaria mwema ugatumira kaire tu bia girigere we tuite msamaria mwema na wewe arawetetie giria iria ukamwera tu she's gone now and she's going forever. Yes. So that she's giving you space so that you can marry. Yes, that girl. That girl. Yeah. I said in 2000. Na we kwambiriria zero. Kwambiriria zero. Jana cia kwigire no cire kuhuragira hwaini. Matige kuhurira na cimatigire ko. Kuhuragira ukwira matigire ko. Na ndi tuko huku wapi? Mahali. Utire kindu ta kiu. Matige kuhurira. Marakuria na thimo yao. Na matigire thimo. Yes. Marakuria na thimo yao. We ucoka ucemania nao mwe matatu-ini. Ukona acuka na hindi ni gukirengirite acuke ngina hindi yaku ni gukirengirite ukira ndereba akuige akuiga aria na ni manenehiria akuiga ari ukigo coke aria ukumuonete ri akorwo na nduramenya ni athire nduru wamenya kuria mathire ithe alive oi apileria noti musara ikalete na gomia kamugwata ugacoka zero ni athire kila kindu ukambiriria kugura meko tondu no nginya ngiambe ukirie ukamba ukagura meko ukaima hau ugeciria tondu TV ona nduonaga ri watigana na TV icio no atuika bachara yes riu andu mariguonaga ndui no nginya thame nginya broti iyo yo nawe ugeta ngari iguthamie igoke gakua nguo ciaku na gatanda gatari mukondoro orai ora mena pick up ask for transport pero ngiro na mukokateni pia ndo kabiriria ndokikara nyumbeo ndokiambiriria maiza you can't ati tukete rĩu ati we waikara hau ati mutumia aku ni orire na ole wiki nyumbeo rĩu ati waikara uthi na mbere uika mundu no nginya uthame uthamagira hakuhi na kirabu yes oko ni ta haria githura yugathi haria kinyumba wakombora broti oi hau aya hakaraba wakombora hau hakaraba nigatho ukariaga nyama choma hau the ukanywa hau ukambata we sawa achoka umogethie wira ni kurugama ni kuma murango ukaigira matatu gathi ukaigira rukagida hau yes ukaigira ugoka town uma town ugacoka ugacikira hau ukaigira kinyumba ukari ukanyua ugakoma na rojo mako mari ahioi atumia cia guthama uguo mathicoka gukuhurira thimu ya gukwira ati uteithie nginya ciana aca ona akoragwo ebangite agakinya gwika uguo ona ndagigutwara kwa vida aca ndagigutwara nginya kwa vida ucoka kuigua no wina ciuri iria nene gikomba ukariga go atia hau na tindaga nyumba ri housewife ukariga gwaigire ciru arutire hakiri cio kuna waturaga murage kai gutari undu akaundu angika ona hingure gathoko hau nja ndie wari nayo ni mundurume wa kumuhe mbia agite na ni akionire githamira kino ati ndamukenagia ate nginya gathoko ndangihingura hau nja ethe twaru na tumarigo oyo coka aige hau nja ngi wa broti ukora ni entrepreneur munene muno yes view by the way ale orori ya waru kuma na haroko mena gikonyo yes wathoko ya kagore amuonirie raini tene yes ya kuria waru igiragwo athami acio matigiaga mundu aca no ngena matigaga magatiga nginya tuindo nginya tukuo twa ciana ri thimu ya mbere yukaga ni akuma kwi baba wao baba wao nake yuku extort mukagira andu aku ri baba ni extortionist regate baba gakatero na ithe na nyina regatero no ngigwa mundu ni akua nginya village ati akua ni kuhatira atigire tukuo twaku tu we arendaga maica mathie na mbere undu mutekugiana yes mathie na mbere no we wambiririe from the scratch wambiririe ringi kumana mwacemanirie nake that is iyo ni ukirire ukukorwo ukiriha akiriguo na nikio riga gwatiriri muthuri uyu uri na ni ndamuonete ri agura TV ya gutwarako indwe matatu-ini haha thutha nyitite TV IG24 era TV IG24 nyitite oguo athi agikaga uri andu ndi mbere ora makaga ndaramuona ehithite na kiria na TV matatu-ini muthuri wa miaka 47 atwara TV ku tondu ndiko yukana iyo vira na ndungimuria ukona batia TV iguru ni ariri
Ni arucini ba Saturdays. Kana Sunday kiroko. Akemuira awete bearing wega. Mwemete uria gwikari. Agekatia. Akerora ngira. Akerora mohoro hwaini akaitorwo ria kiinuka gatenere. Bio by the way. Tondu riu ri kihoni ni kiahuhirwo na ngari igikura. Riu ucio mutumia na ciana ciake igiriri. Maikaraga wega riu. Jathire kwanza cia twarirwo academy wa mathomo mathiaga kwa Kanju. Thukuru ya Kanju. Mathire academy. Private. Kuri athuri moe gwika go sponsor andu acio Bio? We. Mundu ora gwake. Kuri andu moe mamatungataga ko matungata. Wega kamaiga wega muno akimuragia niki riu muthuri niki kigitwa mundu akwagitesa mundu tawe. Ta imagine aramuri ugo na hindi aramuri ugo fridge irahehia njohi yake na ni fridge yaku. Agulite. Irahehia. Agulite na pesa kwa sako. Oga na mikebe. Nigetha acera kumucio makanyuaga na mutumia ucio. Oga na mikebe. Na enda kunywa mukebe omwe muhiu no omwe muhehu. Ni. Koguo kwina imwe igitwa gakabati-ini handu. Ni ya Priscilla ndui nake ni enda kuruta the lion in him. Mutumia umire gwaku. Kana ciana ciaku igiri. Rire. Athuri niko karathomithia ciana ciaku. Nake hata igegetaga ndadi. Ndadi no igwo ria muigira wira munene kuria kiria. Gikomba. Na titikuga ati ndari na gwake. Aca. Onake na gwake. Na gwake. Ate riu ndingiri undu woyu wakuora gwake. Acio matiteaga. Acio makona understanding na kao. Ola ngithi thiku ithatu ndangiuria araire ko. Atiriri, uragithiro ngiuria mundu araire ko thiku ithatu na mbia iria ciena mundu ucio. Atiriri. We no ukorwo korezi atiriri. Nduragio ni kwaga indo. Atiriri, ndagurire atiriri. Mukangu angikunegenia ni tondu nduri kindu. Kanyamu gaka kanini kwariga kwa atiriri. Wambere ndwihotete nginya gwaku watwara mucendeku. Niga na ucokia raini. Athuri amena idoli. Muna kori ate kani ora ino ko mo kani ora. Muthi unegere nyina ngariti mukandi yaku. Aikarage nayo. Ona kuhuragira ngura ni twakoma. Na hingo na kire gotira kure ora kinya thaa cikara gatu komage. Ati akura ngura gatiri mwana ni we arenda. Utaka jamwe mwana ni we arenda. Ajara igande gukoma. Ciara ire gukoma. Kole. Mwana ne aragira gukoma ni wetereire. Kana kuro mwana ni muhiu. Ukaturehere gakalpo. Ukana kalpo. Ona ane ATM kadi yaku. Ciana itihiuhaga. Tirwara gotuko. Itiraga kuria. Amana kera kadi no kamwe kadi ire kira go 200 every month. O mweri. Kadi one ire kira 200. Amenyo ria gucibanga cikinyana negirie na mweri uyu ungi. Ona kana huthirite kada huthirite ri. Be 200 ri ureka atia. Ni urekira hau. Ni urekira hau. Kadi ni yo. Ungiurio no. No riu we nginya ATM yaku ndamenyaga kana ona ndiuri. Oe koma mono ora koma me hatagira. Tamenya ona kana uri ATM tari amenya. Na thimu yaku niguo hingaga. Utire handu hatari password na ukwambiriria from scratch. Na kuwe nginya irio. Yes. Ukikona mundu igwate ati arorire na arakuwa nginya irio. Akiura. Na kiria aratigirie ku umenye ati no urire tu utari kiria utari mukondoro arakuiguira tha. Ni undu wori kana ni kore magua nginya marire macio magatigia nguo. Ciaku. Yes. Akorwo cio ciaku agakua nginya thaburia nduri. Agatiga nguo ciaku cikaigwo handu gakona ni tondu ni akuire nginya hanga. Akuite nginya blender nyuniku. Blender nyuniku. Itakaga ati ni akuite ukarigo kana thie guthondekithia. Itarutaga wira. Itarutaga wira. Agakua nginya microwave. Ni athie nacio. We agutigiria tu o nguo ciaku nicio cieko cia mwiri umenye ucio guthire handu mukonanira aca te utindo kiambiria gwetha ruthuri ate kana aratate mumwaririe kana ukitha kama sister makana mabrother ate amenyo athire kora kana aratwarire ciana ciaku ku ona ciana cio ndaka kwira marihire thukuru extortionist makuaga pampers icio makuaga diaper ukora no diaper tu athire nacio na nduguo tunini twa mwana na nguo yake igarurira ejo ni extortionist kwao magwetereirwo mena ithe mathi gukuoheria mwena uria uyu ko kamba gutarirwo kiria marite
kuma muthenyera morire gwaku baba akoragwo hau na mama wao ni ukona iga miwani thi nigwa gwita ngoge niguo baba kana uria karoko ne kwete gitio kugwa gwita ithe wa Angela baba aigire muci uguikara oguo baba ndoe andu ni matikiaga kwiragwo mathana wa meri matimekio ndo kimo matia ukomorania okaire kege kwire ni mama nyure utimonete ona twina maitugu atutie twamona ndugie na kuhorera nie na niguo ndirenda baba niguo wina andu mararia na ni aigo kigo kamenya bas aigo wina andu mararia asante Samido atigire koina manaka wakore jororoko ruraya arigo gwakira ndarigo kayatigire koina anguthigetie akina haha akiuga ati tuthiete waka mucie witu chama kwethire ati negathi akamurira kumwa Samido ni muheju muno kwata gukuhura ni na bomu tena niguo twagwitaga no riu muohere onge naguo koragwo windija tondu kwiragwo atiriri we ona ndakorwo ndagwira kunguru havugiki yes kunguru havugiki aikoro mundu ukumutiga muthenya umwe kaigua mena gathia kari na ni muthenya umwe tu just one day wa mutiga ri ukike mutiga wiki yes ngikoro ando ukigwe na andu ngania auma gwe gathia karathire kwingania arathie kwingania ni ona no igwe ena muthungu yes na wa mutiga muthenya umwe tu just a single day yes wa mutiga kaigua ati mari na guku ati muru manenos mena gathia kana mutiga muthenya umwe na ramwira atiriri ati ukanie switi ni ndaigua kiriro giaku we ukanie ni ndakuohera he kuohera kungeithio tutohagira ithuru we gukwanira kana gukuoherwo obataire kuoherwo atiriri na maundu macio macoka ureke nguteithie ngwire kwi maundu kunguru avugiki kwi maundu mamwe mari athina muno ni ukuohera mundu ucio na ni ma ni ukumuohera no mwire uka tuikaranie ukatwambiriria mucii yes no nui ndio ria ndambagirithi kana irio ria mbagirithi ga kumienda ria na misama rigacoka rikucama na kumienda ritiria atiga kumienda mundu ucio ricoka riu ningi uiguete ona mariona gathia kabadu kanona matura nake ona after kumuohera warigia kumuohera yes ni hekwenda harorwo tondu riu ri kaingi na kaingi ri ure mundu aigite akaiga atiri murimu wa mucoka niguo wikaga atia uriaga mundu niguo ria mundu maundu wira mundu kamwira riu gathia koro ucio ri ucio woni ari mwega kungira ndu akuria ndi muhinju ri thie kuriwe ukakae na gathia ka it was nice doing business with you Ore maundu magitake gukumenya maundu tagi gukumenya bio by the way ni kuri maundu tagi ni kumenya maikare mario ki mario thiri no riwa mareka maundu na magacoka makonania magekira Facebook yes na ni kuri andu muthemba ucio kare muru manenos na nguraga tariwo na ni ndaraga nginya na kena iritu akamera wacemania na andana na mundu na moigira Facebook ini cia kiria ri na ma Instagram ri tia utindogero na ku thutha yes ati na ariu na ku thutha ri kana gutindoke mwira ati atharie bica ciake cia na ku tene ni ukoraga ati ni aciarire akothe ihinda riu ndwere riu mari mwana na akothe ali jana icio ciothe ciagothe umwene wake ni jana icio ithano wakorwo mwene wa ndwatinde ukienda kumenya past yake utie mundu tari past yake ambiriria haria mwamenyanira na angikorwo kuringana wa muona nake akuona mwaria ni mwaiguanire ri na ruo menya atiriri umenye mundu mwacemania nake mundu haria mwacemaniria nake ri mwacemania nake miaka 3 kanena thiini wa thi ithe wao ndiariri thi amiethere na kwiyethera wanyita koguo no ri mwana kundu ahuritwo mbica arugite iguru na wacoka na jirafu thutha wake ukamenya tu we twarite ukamenya tu we twarite ku
biza yo na nimekiraga to ni agiciekeria na cia tene. Yes, in my Instagram do wathi ugicoka uthie kundigire kuma rere ingirire ri na muonana nake 10 years later wekatia umwira tharie Instagram account yake hingure ingi ure mwala una mundu ra witagwo Omodi Eric Omodi ni Eric Omodi ari boyfriend yake ure mwala au wathi cokete gucoka na thutha ya utindo gicoka ukonia kwa account yake ya Facebook ri weruthia hau mwambaniriria wiroragire icio kumagia muthenya ura mwacemanirie wiroragire icio tondu ri watuika atete ni ukurora na ku thutha ri you might end up being disappointed. Yes no gituika nawe ninge we mundu ninge utari kamembre ni gakumiriria muno ri mubroko broka na nei kana mutikatira ukiona kire ara post utakuona kire ara post tondu hota kwa ala post ka undu for fun tondu ukora ari Asha wa atuori ida misemani ya riba ukora no nyiteira atuori mai. Yes wamberie kumuria riu mwaragia atia riu mwaranirie atia mekawa na gukuguruma mai-ini mambatha no kona mukawa uri arathie we ona unginyita ona ungiwarori ndungihota kumutwara riu ukanyitithania atuori na mukawa ucio ukaguruka wathuka mutwe ukainuka ura muthia mukaria story hwaini utikiaria okorwo nĩ harĩa mwambanĩrĩria no rĩu maya mangĩ andũ macokaga gũka gwĩkana gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ macio nĩmo makoragwo marĩ thĩna me thĩna tondũ rĩu ingĩgĩtuĩka atĩ nĩ mũndũ atĩ ndĩragetha nĩ mũtumia ndĩrenda kũmũtua mũtumia ngacoka ngaigua no ararũgarũga atĩ nĩ monwo kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa gwĩtagwo hipo kũnjunja hippos kũu tweragwo nĩ timo wa state irĩ ahiki makoragwo mahana mwere agacoka atuĩka arataranĩrio na ahiki acio rĩ na nĩ mũtumia ũretha rĩ ũkirakirĩte ningĩ ũkaigua agĩkũhe story cia Kajai Salimu rĩ ithĩ ndũngĩona mũndũ ũcio nĩ arataganĩria mũno no mutumia oretha agĩkwĩra ũrĩa mainũkire rũcinĩ ũkirakire njogeci atĩ nĩ kwahorera biũ wĩcirie atĩ nĩ gwaturia ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ acha nikwambie na siku hizi fake anakunywa sana ukamulia kwani mlikuwa na yeye si ndio mlikuwa na yeye wapi si alikuwa anacheza pale 17 kwani alikunywa kwani ulienda home saa ngapi wewe tumetoka huko 3 tumetoka huko 11 in the morning ndo veka kinywa garikia wira ri kinywa garikia wira na rekagia wira thaa mũgwanja inyanya alimutumia oretha nale akwenda to ciothe ukira ukaigua kwira unaona Sami akwa kija story cia Samido kira ukaigua kwira ukarigo gwatirira mundu na ni mutumia oretha ri hai karaini yake kaririku raini yake kaririku maundu macio ni maundu macoka gwikana guku gatagati-ini na ni wamuoheire no ngimwira ndigakwenda gukuana na mundu ugwitwo uria na wacubu uhoro wa ndasi icio riu uhoro wa wacubu nie ndikwenda ndiakora kuigua ndasi ria wacubu ndikana veda utore na guko wacubu kiana mukira arathi kuigiri ndemwathie ndaci ndikana kuona nake ni waigua akwira yes akwira ni sawa ukamuiga nyumba mukagĩa kana kamwe ũkirakirĩte ũkaigua arararire ndaci ya rũa ona matinainuka wamulia kwa terere si ya wasubudi uliniambia nisiendange wajiri ya wasubudi unikiona ya roa ndore ndathi ya roa na roke muri amo mutumia oretha ni bibi atafuta bibi kwe maundu wa monana haria mbere ri tondu mundu ni akimonaga haria tene ugitiga mundu muthenya umwe toguo acubwa mundu gwitwa Samido arauga ri wamutiga muthenya umwe ukaigua ati ni athire ena gathia kana na ni muthenya umwe ri na nwe gathia kana waigua ni ngari ira itagwo hitenirani komboka no hagira yes ni ukwambia ku imagine maundu matari ho matari ho kwa imagine tu no coke murehe nyumba mwahitania hanini ri ukamucokagira uhoro uriku o uria wakira kiroka murie urajariria uguo tamucokanitwo na gathiaka na niongeresha hivyo kwani umerudiana
Usagaki nikwambia sasa tuachana na yeye na mimi watu vile ulinikaa sijaiona na yeye tena. Nakujua sana wewe. Hata sijui nani mwingine mmekuwa na yeye. Ni sawa uliachana kadia nani mwingine mko na yeye sasa. Mko na nani? Na nimutumia. Lekore metu goyo by the way but mutumia ka draw the line. Yes. You draw the hand okinyo draw the line. Na riri. Nikiona ona wakienda mundu to ni mwakienda nari. Na ni mwage andu gora no amwira sawa ri. Na ni wona sawa ri. Yes. Ugu uratanga tanga ri niki uretha. Na thiko ici by the way asonia monyo ni waingi. Sonia monyo mahana mahuti. Anu matara maka. Yes. Mwinake. Mwinake by the way. Ina ni waku mundu ni waku. No urikiro kaigua. No arika tuma undu we. Tuma ajabu. Yes. Here ni there. Haria ru tukinyete ri. Ni hau ha gukiraki. Riu ukerorera mao. Ukerorera maundu. Ukauga gwakia no muthenya ungi. No mundu ni muthikiriria akwa ni ngumwira mundu angigwika oguo ri. Kiundu kia muthenya umutige muthenya umwe uigua maima na kata. Ndukamuohere. Aca. Ndukamuohere. Ona ndukamwithe ati muikarania ati kumwira no igua kiriro giake. Hatiga nake. Yes. Undu ucio ni ugukosti muno thiini wa marriage yaku. Ni ugukosti urikiraga wakiragira anyo tucoi twaku. Ukamwetara thimu onyera kana mwaritie na kata. Ate undu cio ndukakuma ngoro ona wamuohera tondu muthenya umwe tu ati muthenya umwe ndatuikire ndathie wira nja muthenya umwe one day na ndiakuhikitie we ugituika ati noyo ni my friend muthie nake out mugithi nake out kautangiumireria thie wira njoke njuke na ndoinukire no gacoka kagia na audacity kwanja gwikira mbica icio Facebook ukauga ni muru manenos Anu kweho andu mathiko makoma marieri kweho ogotura mutaikanĩtie mute mbere ya handu akuraga kĩhiko rĩ kama kuraga relationship yes tondu wona mwatonyaria thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ ũgũtũra ũririkanaga ũrĩngira gokaroro guo ukamurora guo karigwo nĩ mũndũ wa mũthemba gani na mwenake hau na nĩ agũciarĩire kana ũrĩ kahiũragia nginya matũ na gũkũ thutha kũrora kana nĩ gagathiaka kageze koguo karoibia magego marie yes karoibia magego maria marie na ukotwa kunde tũrĩa tũnini tũkunde tũrĩa tũnini tora na kiundu gitari kiega wiciragia kana mwana ucio mumunyura rucuire urie kuria guthiagwo DNA umwikithia DNA nyina ataramenya iguthiaga ndaci agathiaka kurora kahe kindu ungiona ungihutithania haria kiringane na mwana uria na mwana ni waku na go download business yake kumufuataga kuria ma Facebook kurora kana hari kindu unginyitithania hana exactly ukiambagia kuona ukogathiaga ni muraihu ri ukambia kuona kana gatakara kura na ihenya karaihire ukurwara pio ni ukurwara yes handu hathe no cio turi okumite thutha ri te mundu ndurage relationship iyo utanahikania ri yes we menya ucio ni kiria ni ucio timwetereri aca mundu tangihota kugwagwa muthenya umwe tu gwetera muthenya umwe no kono gwikie mona kana mweri umwe urathie ri ni agweterere hau nyumba ugigithie Mombatha yes kana utuike ati muraruta wira kundu gutari kumwe ati we uri ukaga hihi weekend ni watumwo na ikuru na ke Nairobi exactly uri ukaga weekend na muthenya umwe tu wa mutigiri umwe tu ni athie yes ucoke umbwira ati hau ati ndaigua kiriro giaku switi uka tugake mucie witu tugake mucie acio makwirire ndi muhinju ri ndo niguo ngihinja pio tigaru acio maiga ndi muhinju riu ndi kuhinja pio yes mundu tigana nake wachana wona red flags mwambĩrĩrio-inĩ ha relationship ini Jesu araugire atiriri ati ritho riaku rĩngũkũhĩtithia ri rĩkũre kaba ũthiĩ kwa Ngai ũtarĩ na ritho rĩmwe handũ ha kũheana merĩ ũgathiĩ ũkona rĩmwe ta nduthi ũguo nĩguo Jesu araugire bandĩko-inĩ koguo andũ awe mũndũ ramenya ũhũthũ wake rĩ orĩ ndena maroro mũkĩambanĩrĩria ena ũhũthũ hĩtigaga nake we kwĩ maũndũ mangĩ rĩu ona gũkinyĩte hau tũkinyĩte rĩ kuohera nĩ maragĩa na hinya na makagĩa na nditi koguo kaba ũtiganĩte na mũndũ o tene tondũ nĩ ũkũmũrehe mũciĩ
amore hemuci horocio gakurituhira muno ona kwira ati ni turenda guthia kunanga twina ngania kamenya ngania no nginya ngani mari na ngania hau ukambia ukaiga no nginya gathia gakorwo iri gathia kana ngiaga ukambagiria kumufuata Facebook ukambagiria kumenya kana ni andikite maundu megie iri iyo agwe kundu araina na kundu araina iri iyo mutumia ndari na uru we maguthiaga gucugia mwana akwira mathi haria turakori kana haria hetagwo Kenyatta Road iri iyo ri ukambiria kwiuria gathia kana githi twakorwo turako akwa araina turako hihi umuthi githi twakorwo iri iyo gitwakorwo iri iyo kana hihi akorwo na njunja hihi bas ukurwara tu ukurwara tu kaba wetheme mundu no mwire atiri how twakinyania ri it was nice doing business with you of course and I bless you yes in the name of the devil tondu we nduri mundu ungieterera nduri mundu wa gweterera urohingagwo hona uyu riri umarire ukagwani tigira irumi Nakawaingira saruni njuire yaku igacinwo ruku igathie gituikangaga gakatikanage mundu uganatuika kiruru thiini wa muturire waku we ni bure kabisa yes ukamuruma kumuruma ukamutigira kirumi kiega tondu ukamwira na we uria ugakuhikia korwo ni ukahika reke ndakanone thayu yes reke akarara gokirite agacuka muthenya gutera mahinda ungirethete kairitu kega gagugweterera wauga wathie mweri umwe gaguikara hau gagweterere muthenya umwe mathaa 24 yes ndungiga gikiririo kia mathaa 24 ati niwetwo ni mundu muthie mugithi kogo no nginya uthie agu kumuthigira kiria gerumi no kamura ngomisi akwa nyini ucio akari ogethwa hagatuika kironda waste their time waste their time yes very unfortunate sawa